Mahinda maritũ matitũraga, no andũ a kwĩyũmia nĩ matũraga hĩndĩ ya mahinda maritũ. Amenya o mũthenya nĩ tũkoragwo tũgĩkũngũĩra mũndũ kana ũndũ kana tũgakorwo tũkĩmũrĩka ũndũ wahanĩkire mĩaka ya kabere. Nĩ njũĩ nĩ ũĩ ngari ĩtagwo Honda. Mũthenya ta wa ũmũthĩ mwaka-inĩ wa 1448 nĩrĩo kambuni ĩrĩa ĩthondekaga Honda yambĩrĩirio kũrĩa bũrũri-inĩ wa Japan taũni-inĩ yũĩkaine ta Hamamatsu. Nĩ ndakũnyita ũgeni mũno makĩria thĩinĩ wa mohoro maitũ, no tũtanarikĩra mohoro-inĩ maya nĩmo matemo. Parliament must be dissolved pronto. Tandũra wega na ũthome iromo ciakwa. President ndekũ dissolve. Magĩtetia ikinya rĩa KTDA kũnyihia mbeca cia bonathi iria marĩhagwo. Ngwĩhoka harĩa hothe ũratwĩrorera uma na mũthenya mwega, ngakũnyita ũgeni mũno makĩria thĩinĩ wa mohoro ma Kameme matũũra-inĩ, ngũmenyithia ũrĩa bũrũri wa Kenya ũhana. Njĩtagwo Mũmbi wa Wanyoike na mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Wangũi wa Mwangi. Tũkĩambĩrĩria, mbunge ya bũrũri ĩgakorwo ĩgĩtungata mũgarũ na watho thutha wa tarĩki 12 mweri ũkĩte angĩkorwo President Uhuru Kenyatta ndagũkorwo abunjĩte ta ũrĩa rĩandĩkithia rĩheanĩtwo nĩ mũcirithania mũnene David Maraga. Woni ũyũ ũheanĩtwo nĩ kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ LSK kũgerera President wa kĩama gĩkĩ Nelson Havi, kĩama gĩkĩ gĩkĩongerera mũgambo wakĩo harĩ ndeto iria ithiĩte na mbere na kũrehe ũrugarĩ. Nũngari wa Kamau ena ũhoro makĩria. Ũteti ũrĩa ũthiũrũrũkĩirie rĩandĩkithia rĩa mũcirithania mũnene David Maraga kũrĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta akĩmũtara abunje mbunge igũrũ rĩgiĩ watho wa maiganania no ũthiĩte na mbere gwĩkũnjũra oro kahora. Ũmũthĩ kĩama kĩa mawakiri gĩgĩikia mũhũa wao ndeto-inĩ ĩno. Kũringana na mũnene wa kĩama gĩkĩ Nelson Havi, mũtongoria wa bũrũri ndarĩ na wĩki Gũtiga gwathĩkĩra ũtaaro wa Maraga, mbunge ĩbunjwo na ambunge othe mainũke. The Chief Justice has performed his role and you the people of Kenya must stand firm and perform your role. Parliament must be dissolved pronto. Kĩama gĩkĩ nĩ kĩrĩkĩtie kwandĩkĩra marũa minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ ndagĩtarĩ Fred Matiang'i, minista wa kĩgĩna Ukur Yatani o ũndũ ũmwe na mũnene wa borithi Hilary Mutyambai makĩheria ũgitĩri wa ambunge na marũgamie mĩcara yao yothe kwambĩrĩria tarĩki 12 mweri ũkĩte. They shall not get a salary. Man shall not eat where he has not labored. Further, we have written to the Cabinet Secretary, Ministry of Interior and Coordination of National Security, as well as the Inspector General of the National Police, to withdraw all police officers designated to guard these who will be former parliamentarians, be it in Nairobi or in their constituencies. Ihinda-inĩ o rĩu Havi nĩ akinyĩrĩirie watho wothe ũkahĩtũkĩrio mbunge-inĩ nene ya gĩbũrũri kana Senate thutha wa tarĩki ici 12 ũgakorwo arĩ mũgarũ na watho na ndũbatiĩ gũkahũthĩka kũndũ oro guothe. Effective 12th October 2020, any laws that will be made by the National Assembly and the Senate will be null and void ab initio because they will not have the propulsion, the sanction and support of the sovereign, the people of Kenya. Thĩinĩ wa marũa make motaro kũrĩ President Maraga nĩ atarire mũtongoria wa bũrũri abunje mbunge ihinda-inĩ rĩa thikũ 21 iria ibatiĩ kũinĩkĩrĩra tarĩki ici 12. Will occupy parliament because anybody who will be in parliament in the name of a parliamentarians past the 12th of October will be a trespasser. He or she will not have the authority of the people of Kenya to legislate. Na ũrĩrĩ ndeto ĩno ĩthiĩte na mbere kũrigithia na kwagithia ingĩ toro, kĩama gĩkĩ kiugĩte no mũhaka kamĩtĩ ya ithurano na mĩaka nĩyo IEBC ithagathage gũtabania gĩthurano kĩngĩ ihinda-inĩ rĩa thikũ 90 ciũkĩte, gũkũ makĩhĩta gũgatongoria mũingĩ kuma kũndũ gũtiganĩte kwamba hema ciikaro-inĩ cia mbunge wona tarĩki iria iheanĩtwo mbunge ĩkorwo ĩbunjĩtwo yahĩtũka. Twaregire dictatorship Ya executive hĩndĩ ya KANU, na rĩu nĩ tũkũrega dictatorship ya igoti hĩndĩ ya Maraga. Na ti rita rĩa mbere kũregenyũka. Wairegi arĩ o kũndũ kũrĩkũ? Wairegi arĩ kũndũ kũrĩkũ? Maraga atwĩre ũrĩa ekwenda twĩke na mbunge, no ndakatwĩre tũmĩtharie. Kenya has money, a lot of money. Let that money not be pilfered. Let the money be used towards upholding the rule of law and constitution. Ona kũrĩ ũguo, amwe arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma watho nĩ maugĩte gũtirĩ hĩndĩ president agĩtĩkĩra gũbunja mbunge mahinda-inĩ ta maya gũkũ magĩũkĩra Maraga na njĩra nene. President ndekũ dissolve parliament, tondũ ndũngĩnyua ũrogi, tondũ mũndũ nĩ akwĩra ũnyue ũrogi, na angĩkwĩra ũrogi nĩ iria rĩ, nĩ ũkoiga aca. Rĩu kĩndũ kĩrĩa president egwĩka rĩ, athurirwo nĩ Wanjikũ, ena responsibility ya kwĩra Wanjikũ kĩrĩa gĩatũma arege kũbunja mbunge. Mũthĩ wa mwambĩrĩrio nĩ gũtanyĩtwo mũtongoria wa bũrũri kũhĩtũkĩra wabici ya mũnene wa watho nĩ magakorwo magĩthiĩ igoti-inĩ kũheana uge wao wĩgemaine na ndeto ĩno. Rĩrĩ nayo kamĩtĩ ya ũtungata wa mbunge PSC yugĩte nĩ gũthiĩ igoti-inĩ kwamba kũrũgamia rĩendekithia rĩrĩ rĩa Maraga. Ndeto ĩno ĩgĩtanywo gũthiĩ na mbere na kwambũrũra ũrugarĩ ona makĩria. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau. Tuhe woni waku kana ũrĩa ũreciria ũhoro wĩgiĩ riboti ĩyo na iria ingĩ nyingĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka thĩinĩ wa nenda cia ũkinyanĩria na namba-inĩ ya thimũ 21182, na nĩ tũgũkorwo tũgĩcimũrĩka o ũrĩa tũrathiĩ. Abai mũrũmbũiye mabataro ma Kenya mbere ya mwĩcirĩtie ũhoro wa gwĩthondekera iturwa. Ĩno nĩ mĩario ya mũnini wa president Ndagĩtarĩ William Ruto akĩaria kaunti-inĩ ya Kajiado, o rĩrĩ mwandĩki mũnene wa COTU Francis Atwoli amũkĩrĩire nĩ ũndũ wa gwĩgiritania na rĩtwa Hustler. Mũirũrĩ wa Kang'ara na riboti ĩno makĩria. Nĩ mũcemanio ũrĩa ũkũharĩrĩirio thĩinĩ wa kaunti ya Kajiado ũgĩtongorio nĩ mũnini wa president William Ruto. Mũcemanio ũyũ ũgĩũka thutha wengĩ ĩrĩa Ruto akoretwo agĩtabania matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ harĩ kĩrĩa kĩronekana tarĩ gwĩkĩrĩra nditi nene igeria-inĩ rĩake thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano kĩa ũpresident mwaka wa 2022. Na hatuwezi kukubali ati watu watuambie wako na magodfather. Sisi tunawaambia tuko na God the Father. Na ũmũthĩ ndũmĩrĩri yake ĩgiĩ ũhotekeku wa bũrũri gũtabania mogarũrũku ma gĩgatiba ĩgĩthiĩ na mbere, na kũrĩa orĩtie bũrũri kwamba gũtangĩkĩra mabataro ma Akenya ithenya-inĩ rĩa kwanjĩrĩria mogarũrũku maya. Tutaki kuongea mambo ya positions, tunataka kuongea mambo ya jobs. Ama ni aje? Positions ni ya watu wachache, kazi ni yetu sisi zote. Ihinda-inĩ o rĩu, Ruto nĩonekanĩte gũtetera amwe ya atongoria arĩa makoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũmũnyita mbaru. Tuko pale na Ndindi Nyoro kutoka Kiharu. Ati oh, ukionekana na hustler ati utafanyiwa, ati utapelekwa, ati itakuwa. They should stop that nonsense. We have no business with fear. We want to discuss about hope. Mwena-inĩ wake, mũtongoria wa ngwatanĩro ya aruti wĩra COTU Francis Atwoli nĩokĩrĩire Ruto nĩ ũndũ wa gũthiĩ akĩhunjagia ndũmĩrĩri ya kuga atĩ we nĩ hustler. Na ile mtu anakuambia hustler ana five choppers, ana mansion, he owns every empty space in the Republic of Kenya. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara. Tũgĩthiĩ na mbere, endia a njohi ngananie na ndawa cia kũrebia itũũra-inĩ rĩa Karura Ndenderu kaunti-inĩ ya Kiambu, oro ũndũ ũmwe na maabitha a borithi arĩa marekũa kũnyitanĩra na endia aya, nĩ marutĩirwo mũkana mũrũrũ wa gwĩthema na biacara icio kana matũngane na guoko kwa watho. Mũkana ũyũ ũrekereirio nĩ mũnini wa county commissioner gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kamba Peter Maina, ũrĩa ugĩte nĩ mambĩkĩte mbara ya kũhũrana na arĩa othe marekuruhania na biacara icio. Wanjikũ wa Wanjikũ na riboti makĩria. Mũcemanio-inĩ wa honge cia ũgitĩri gĩcigo mbunge gĩa Kiambaa kaunti-inĩ ya Kiambu ũkĩte thikũ nini tu thutha wa ceceni ya Kameme TV kũmũrĩka na njĩra ya mwanya mateta megiĩ wendia wa njohi cia ibango hamwe na ndawa cia kũrebia, na rĩu thirikari kũgerera mũnyinyi wa county commissioner wa Kiambaa Peter Maina ĩkĩheana mũkana mũhiũ wĩgiĩ njohi na ndawa ici. Na twera andũ acio arĩa maragwetwo thikũ ciao nĩ thiru, thikũ ciao nĩ thiru, na nda promise hatua nĩ tũkuoya, ũrĩa ũregerete, ũrĩa ũtarutĩte wĩra wake nĩ ekwerwo hatua. Muthenya wa kiumia mũingĩ mwena ũyũ nĩ watabanirie mũrũrũngano mũhiũ gĩtetia wongerereku wa njohi ici cia ibango na kũrĩa morotaga amwe a maabitha borithi na wathani wa matũra arĩa merĩkanaga maya gũkorwo nĩ maranyitanĩra na endia a njohi ici. Rĩu maabitha aya makĩmũrĩkwo nĩ Maina. Kuanzia leo wajue mambo ya Karura ni tofauti. Yes, na sitataka kuingia ndani sana ni wahalifu aina gani na gani, lakini wahalifu wa Karura wa wauzaji pombe, wauzaji bangi na uhalifu mwingine, siku zao zimekwisha, na kuanzia leo wataona tofauti na watahama, watahama. Na nĩguo kũhotithia maabitha borithi na wathani wa matũra gũkinyanĩria ciĩranĩro iria mũingĩ wĩrĩirwo, borithi nĩ mahetwo ngari ya kũmahotithia gwĩka ũguo. Tũiguithania nĩ tũkũnyitanĩra na ithuĩ ta thirikari nĩ tweyumĩria na nĩ tũkwĩka maũndũ ũrĩa twagĩrĩire. Ta rĩu ũguo ndoiga OCPD nĩ aruta ngari ĩrĩa ĩrĩhũranaga na mbara icio cia njohi gũkũ Karura. Ngari ĩyo ĩrakoragwo Rweno no no ĩgekorwo ĩ gũkũ Karura. Rĩu aikari makĩonania kũgĩa na mwĩhoko na ciĩranĩro iria mahetwo, makiuga cingĩkinyanĩra ona njiarwa cia rũciũ nĩ cikũhonokio. Rĩu ũrĩa tũgwĩka ithuĩ tũrĩ enyeji a gũkũ Karura nĩ gweterera, tondũ thirikari nĩ yatũ promise nĩ ĩgwĩka ũguo, rĩu tweterere na ithuĩ tuone ũrĩa thirikari ĩgwĩka. Ingiuga ũhoro wĩgiĩ cibũ na sub chief nĩ maheo warning, verbal warning atĩ maga gwĩka ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka, it will be noisy and messy. Tũra expect atĩ no nginya marute kana mathenge. Koguo rĩu ithuĩ mũcemanio tũrona wĩ mwega, no tũtigũkirĩra hau, tũkũ make sure nĩ maruta ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka. Ningĩ nĩ meranĩire kũnyitanĩra na maabitha ũgitĩri kũhĩtana na endia acio na gũtigĩrĩra thĩna wa njohi na ndawa cia kũrebia nĩ wahuka kaimana mwena ũyũ. Tũrenda Karura itũ ĩcenjie na tũrenda Karura itũ yagĩre na tũrenda ciana citũ cikare ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ twĩkuo tũteithanie nao ũhoro wa ciana ici citũ na nĩ tũkũmarĩria. Rĩu kĩrĩa aikari aya matigwo nakĩo nĩ mwĩhoko wa kana ciĩranĩro iria merĩrwo nĩ cigũkinyanĩra na wendia na ũhũthĩri wa njohi ũkinye mũthia mwena ũyũ. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ. Tũikirie o hanini tondũ nĩ wega gũkĩhurũkaga, no nĩ ngũcokereria na mangĩ maingĩ ngĩmũrĩkaga ũrĩa ũtwĩrĩte thĩinĩ wa nenda cia ũkinyanĩria. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV.